Thutha wa thikũ 30 cia wandĩkithia wa aikia a kura na njĩra nyandandũku, kũrĩa maabitha IEBC marahunguraga nginyagia matũra-inĩ kwandĩkithia mũingĩ, Komiconi ya IEBC ĩrahotire kwandĩkithia aikia a kura mirioni 2.3 harĩ mirioni 2.5 arĩa marongereire. This performance reflects a sustained and consistent upward trajectory which enabled us to record on weekly basis over 500,000 new registrations. Mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Erastus Ethekon akĩrekereria riboti ya mĩhang'o ĩyo nĩ atũgĩrĩtie wĩrutanĩria wa Akenya kũiyũkia mwaka wa kwĩyandĩkithia na njĩra nyandandũku ikereka-inĩ rĩu rĩa mbere. Our young people, we would like to thank them, those who are energetic enough, those who came out in large numbers, those who came out with the hashtags like Nikokadi, those who went out of their way to mobilize themselves, to mobilize the older people. Atarĩirie ĩmwe ya mĩhĩnga ĩrĩa maratũnganire nayo mĩhang'o-inĩ ĩno. The existence of significant regional disparities in registration outcomes. This imbalance is a result of structural barriers, including the vast geographical distances, the sparse populations, limited infrastructure, and socioeconomic constraints in arid and semi-arid areas. Rĩu IEBC ĩhotete kwandĩkithia aikia a kura mirioni 2.6 kuma rĩrĩa yanjĩrĩirie kwandĩkithia mũingĩ kuma o mũthia-inĩ wa mwaka mũhetũku. There was outreach through their various structures that we were able to reach as many Kenyans in their respective wards, constituencies, villages. Araiga rĩu mĩhang'o ya wandĩkithia ĩtwarĩtwo ofici-inĩ cia komishoni ĩno icigo-inĩ cia ũmbunge na ceceni cia Huduma Center, akĩũria Akenya matikanage kwĩyandĩkithia. The commission will continue with the usual continuous voter registration exercise, which will continue in our various constituency offices throughout the 290 constituencies. This exercise will also continue throughout the 57 Huduma centers across the country. IEBC yugĩte ica ikuhĩ nĩ kwambĩka ikereka rĩngĩ rĩa wandĩkithia ũyũ mwandandũku. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo James Gatimo.